Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndereti citũ. Ndereti citũ ya mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Friday mweri kenda mweri wa ĩrĩ nĩ ndĩhĩre nĩ kambuni ya Top Care Lands Limited twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha matwĩre nĩkĩ matũharĩrĩirie na mwaka mũthia mũthiru nĩkĩ mararĩ nakĩo na mwaka ũyũ nĩkĩ matũbangĩire. Koguo nĩ gũkorwo tũkĩmathikĩrĩria na nĩ gũkorwo magĩtũhe namba itũ yao ya thimũ nĩgetha ũkaranĩria nao na ũkaigua ũrĩa makĩhana. Othe mokaga marĩ atatũ na matitiganaga tondũ manjĩrie mahana mahiga matatũ ma riko na rĩmwe rĩtarĩ ho wĩra ndũngĩrutĩka. Rĩu koguo makĩrĩ haha nĩgetha tũkĩmaigue na tũmathikĩrĩrie na o ũrĩa tũtwaranĩte nao mĩaka ĩyo mĩthiru ona mwaka ũyũ tũgĩtwarane nao. Na ngwambĩrĩria na Amos. Amos nĩ MD. Amos kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu tũtingiuga happy new year. Mwaka harĩa ũkinyĩte nĩ mũthiangu. Nĩ kũnjĩtĩkĩria njuge ũguo tondũ tũtigĩũkĩte hĩndĩ ĩngĩ the new year tũkĩregaine the previous year gũgĩũka kwaranĩria na customer aitũ. Na nĩ tũgekenete mũno nĩ ũguo mwagĩtũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Friday mweri kenda. Nĩ tũkenete nĩ tũrahingũrire mwaka o wega na nĩ tũthiĩte wega na maũndũ nĩ maingĩ merũ na mega. Koguo njĩre mũigithia witũ maũndũ nĩ merũhĩte na mwaka mwerũ na tũkagacĩrithia mũno our services na nginya indo iria tũrakĩmenderia. Nĩ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere rĩ. Amos no na nĩkĩ ekaga gwa Top Care Lands? Okay, Amos Karori nĩ managing director Top Care Lands Kenya. They one of the directors tũkoragwo tũrĩ atatũ rĩu niĩ ndikĩrĩ ũmwe wao. Thank you mũno. Asante sana. Haya mwena waku wa motho twĩna CEO. Yes. Nĩ ndĩ kuga happy new year. Tũtekeria tungatu Mr. Njoroge tondũ tũtigĩkoretwo tũkĩte gũkũ mwaka ũyũ. Correct. Marĩtwa nĩ James Macharia, nĩ CEO wa Top Care na wauga twĩ mahiga matatũ na ũhoro ũcio nĩ wama. Nĩ ũngĩeheria ihiga rĩmwe riko thaburi no kũng'aũka. Nĩguo. Rĩu nĩ ũrakĩona twĩ mahiga matatũ. Koguo nĩ tũracokia ngatho na gũka kwa Inooro TV. Twaranĩrie na mwĩroreri na o ũrĩa Mr. Njoroge ngwĩraga tuoka gũkũ tũkorwo twĩ studio igĩrĩ. Ciũria ciothe tũtikũhota gũcokeria haha, imwe twĩna andũ angĩ mecemba kũrĩa ofici-inĩ makorwo magĩcokia ciũria icio. Koguo ciũria tũgũcokia icio ingĩ cigũcokerio mwena ũrĩa wa ofici-inĩ na nĩ tũkũheana namba itũ Mr. Njoroge. CEO bwana CEO Macharia gĩkũyũ kiugaga kahiga gakũrũ gatiagaragwo nĩ maĩ. Na niĩ mũno ũrĩa ndiganĩtie naguo nĩho maguta mothe marĩ ma Top Care. Kũhana atĩa chairman? Gũtirĩ na kaũru. Yes. Mbere nĩ ngomba kũgeithia mwĩroreri o toguo ndauga ndiũ kana tũkuga happy new year. Niĩ nĩ nguga happy new year. Yes. Happy new year to mwĩroreri we ũratwĩrorera. Mbere nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ ona gũka mwaka ũyũ mwerũ nĩ kĩama kĩa Ngai no tuge nĩ Ngai ũtũringĩtie mwaka ũyũ makĩria ithuĩ ta Top Care nĩ tũhete kamweke kau tũkahe Ngai mbere tondũ nĩ tũĩ tiga nĩ guoko kwa Ngai tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ tũngĩrĩ arindanie. No rĩu handũ ha kũrindanio Ngai nĩ atũrehete to a new level ya gũkorwo nĩ tũratungatĩra customer aitũ wega na ngĩaria ũguo rĩ kũrĩ customer aingĩ aitũ mũno maratũthikĩrĩria nĩ moĩ ũguo ndĩraria it is the truth. Thank you mũno. Rĩu bwana Macharia CEO nĩ twaingĩra mwaka mwerũ no nĩ mwaka mwerũ mwaka ũngĩ mũndũ nĩ aheanaga scorecard mwaka ũcio ũngĩ ũrahanaga atĩa wa 2023? No tuge mwaka ũcio wa 2023 kũrĩ Top Care ti bũrũri. Ona bũrũri nĩ ngũhutia kidogo. Mwaka ũcio wa 2023 yes no njuge nĩ twaruta wĩra wega mũno na no tuge mwaka ũcio ũngĩ nĩ tũka gũkũ mũno na nĩ ũrakĩona mwaka ũyũ no twakĩambia gũka gũkũ. Nĩguo. Na wa mbere tuka gũkũ rĩ andũ nĩ mokaga ofici-inĩ na njĩra nene na nĩ ndamĩona twarĩkia kũrĩa andũ tũgũcemania nao tondũ ithuĩ tũmeraga atĩrĩrĩ twauma haha tũgũthiĩ ofici itũ ya Rũirũ na Rũai. Tarĩu kĩũria gĩothe gĩgũkorwo gĩgĩũka rĩ ekunyambe heane namba tondũ nĩ ndanya ndũkũhota gũtũria ciothe. 0708 000 999 ĩyo nĩyo namba itũ. Cokera rĩngĩ 0708 000 999 ciũria cigũkorwo imwe cikĩrũrio hau. Ngĩcokia ũguo wanjũria Mr. Njoroge rĩ mwaka ũcio ũngĩ ũrakoretwo wĩ mwega na nĩ tweka project nyingĩ mũno ona citingĩtarĩka. Nĩ tweka project nyingĩ na rĩu mwaka ũyũ rĩ already he project tũraharĩrĩirie last year tondũ ndakwĩrire Njoroge nĩgetha mũgũnda witũ twambia kwendia rĩ
uharagiririo mĩeri 6 thutha taito ti kindu gĩa koroka kuma na muthenya umwe uguo naga turite boahoro ri ndungihota gutura boahoro iyo Mr Githinji na muthenya umwe na mai mau mothe utambie mugunda ta wa eka igana rimwe okea ucio tuira wa muthenya umwe koguo mwaka ucio ngi twatarisha project nyingi muno cia mwaka uyu riu nacio project cia mwaka uyu tuka gugwetera umuthi na project ici ri taru tuna ya Joska turia 395 tuhariririe tugatura mai ma boahoro tukaruta o taito Mr Njoroge koguo ni kuga atiriri mundu othe urenda kwigarurira taito yake ri no ke top ya umuthi arihe mbeca ciake umuthi na inoke na taito umuthi koguo na njira nguhicha mundu gwitwo CEO na ndera guthi kwa MD ni ati guti kindu gicenjetie kia uria murekaga maundu last year. Yes, no njike atiriri ni hacenjetie tondu ni tu apite services ni tuongereire muno taru Mr Njoroge ndakwira atiriri taru mwaka uyu project iria turendia ri ni ratara mai tutambitie okiaini mundu na gati gake ka mundu na ti yake ni uraigua ati woka top kia umuthi no inuke na taito yaku umuthi koguo no njuga atiriri kuma last year ri service ni twambabatetie makeria. Okay, bana MD ndagwa muharagiria indo tene tuharagiria indo tene riu umuthi ni guka kwendia mugunda ucio muhaririria ni uriku? Migunda yo tuhaririirie ni kuria mwena wa Joska na turendia na thogora mubashirire muno ithuĩ tugeragia kwendia the best price we customer itu tariu turendia 395,000 na kuria Juja tukendia 690,000 icio ni products iria twina cio cia 50 by 100 kuria Joska reke twambiririe na Joska. Okay, Joska wiha mugunda ucio wiha? Mugunda ucio ri we haria Joska ri located Kagudo Road ri ni barabara ino ya kuma yumite Nairobi igathie Ruai igaikuruka Kamuru ugakinya Joska riu ukuingirira hau Joska o proceed on ni ukuingira we have many projects ona toyo ya 395 but riu yo niyo iria iguru muno niyo turendia iyo ya 395 iyo ya 395 iyo ni cash iyo ni mundu angiriha kidogo riu ri ngwiraga customer okari ni kwaraniria twaranageria niguo tu alive to the agreed price iria tu ku agree according to time kwi mundu riha na wiki igiri kwi mundu riha na mweri umwe so we have different payment plans. Thank you chairman. Mugunda ucio niki kingituma nyume haha thie Joska niki Joska niki tondu we ni ndiramenya ni wona ngita maundu maingiri Joska niki kingituma wenderie mundu Joska? Tariu ithuĩ Mr Njoroge tukiambiriria kugura mugunda twambaga kugura ni witu ona tutiambaga gwiciria ati ni customer twambaga gwiciria ni ithuĩ turagura mugunda uriku koguo ri mbere tukigura kundu ta Joska kuu ni metropolitan andu othe ni maragura migunda mwena uriku acio so ni tumenyaga atiriri mugunda uyu ri ona ko ni urege kugurwo ni customer bado uri witu mugunda ucio ni ku appreciate ndanyita koguo na mugura ya kindu nginya nyino mukihuthire tugura gitu tutiambaga kugura kirikia au kirikia customer nigetha riri mugunda urio no ngereka kugurwo ni customer bado ni witu joke igwete atiriri Mr Njoroge ako ni kundu ta Juja Farm na ku Juja Farm ni kurakura na ihenya muno na ni kurakura na rate iria nene gwichiria gukorwo atiriri Juja Farm nikuo the best kana you know metropolitan area nene thiini wa Africa Juja Farm gwenda tukare haria Joska nigetha coka tuthie Juja gwenda tukore muno niki kingituma nyende Joska ri niki gikuo giki kiratuma mwende mundu aimio haria ri ekore Joska wa mbere ni mundu urenda gwika investment tondu kia kiu gikinina miaka ingi iri gigukorwo ki appreciate muno mbeca icio titorio ngitwara bengi titorio ngi invest na biashara ringi biashara mbeca no cicoke ciekete irehe thina ucio ni undu wa mbere kia thiini wa Joska is very marketable koguo ungienda kwendia kia kiu giaku uge kiri Joska ni gikugurwo na ihenya muno tire ngita kuri kundu kungi we kundu kungi ungikorwo na ngigora tore nakio ukienda kwendia wage mundu ragura wageria gwetha muguri ati ona gutwara muguri kuu is a challenge riu no njugi atiriri kundu ta Joska ni kundu kwega muno gwa ku invest na ni kundu kwega ninge gwa guikara tariu no njugi atiriri Mr Githinji ndagika ino ri kuri barabara iraramio kuma haha kiria ungithie matinga riu maiyurite kuu kuu sites ni kurekerwo bara igiri ni kurekerwo bara igiri itike duo
ituike duoro na gutuika duoro Mr Githiji andu no ndimoria atiriri moke moe kanya kau hindi no bara irathondekwo tondu kwarika guthondekwo I think speed ya marathi nayo no tikindu ta mieri ta mwaka uyu guko dual carriageway ndugure riu ukendia mwaka ugithira. Thank you. Atiriri bana cio ndiramenya no urakigwa no kogo mundu no invest akenda kwendia na no athie nginya settlement neke ungituma warara ku tone jenirite kugeka ni mwekaga survey ndacokire kumenya ati mwaba gwika survey na nginya mukamenya maundu maingi ndigigetumire Mustato na Joska na makiria hau murenda gutwenderia Njoroge uhoro wa mugunda itanacokia kiuria giaku uhoro wa migunda nituko tuhigereire muno taro chairman ena experience ya miaka 20 years correct kogora akiendagia na ithuĩ gĩtũtũrĩina wĩra ũrĩkũ na o mũthenya ithuĩ wĩra ũyũ rĩ tũikara tũkĩgurumũkagwo nĩguo tarĩu Njoroge we ũrĩa ũngĩrota ũkĩmuramura magathĩti na ithuĩ no tũrotire tũkĩũria atĩrĩrĩ mũgũnda genuine rĩ tondũ it's not all about atĩ ũrĩa twĩkĩrĩte maĩ ũrĩa twĩkĩrĩte thitima na ũrĩa tũrutĩte taitũ no rĩrĩ mũgũnda ũyũ ũtheru waguo ũhana atĩa Njoroge history ĩhana atĩa hau no bottom line ya mugunda tau no kona mugunda mwega no ture mai ona urute taito no riri mugunda uyu waumite ku nigetha uke top care ithuĩ hau niho tũroraga muno na customer maka office ini ri undu wa mbere ri nitumeraga ona botige guthi mugunda taru customer ona tondo no maratuma ciuria taru customer no akwira atiriri othe magurite moka gwitũ undu wa mbere mamba gutukora actually kire ndirorio hana ni mugucokia mwena nginya MD ri the process process ino ya ni dagia na interest ri gwika atia no ambe turikirie kira kiariri wa kuria Joska ri niki kigigikuo nigetha jiwe fiu ni dagia interest nigetha arouse interest to ni ambe mahujia maundu meri okay he kaundu chairman ni uga atiriri taru mundu guthirwo ai umuthi nona haro wa town haro wa bypass ni barabara yo thaici turaria ndawe maragita maihorete hau kogu he maundu mangi mundu ragwo ni gugahana ni gugakwo riu turauga atiriri thitha ici unjire barabara yo ti nduka ni njira thondekwo Njoroge ndo cio rakwira atiriri kiage ke turendia 395 ri nduka ni njino yarika within 6 months kiage 395 ri no nginya kia bata ngikuheria kuhe milioni 1 tuna mugunda ngi turendia 750 oko Joska barabara no ku affect mugunda ucio atia nikuga mugunda ucio wa 750 ri ndicua ri kwa bata nginya milioni cigana hena mugunda ngi turendia 1.4 million oko Joska barabara no irakwira atia yakwo keke uke 1.4 ri no nginya milioni cigana ni no njuge atiriri ithu ni twambaga gutongoria maendeleo matanoka tugathie mbere Njoroge point ro ndo menyite fiu ndamenyita twikaga atiriri na ni evidence na barabara yo irakwo tha ici ithu no nginya tuthie mbere maendeleo matanoka tondu Njoroge mundu uria ugukora barabara yo yakwo kia kiu no agurie ta milioni 5 ndangihota ti ndingimageta kugura hindi yo kwina maendeleo mau riu kwina maendeleo mau ri ni ukugura nginya rami iyo ukugura ndu ukariji iyo koguo ni kuga atiriri mundu angihota oke mbere maendeleo maya matanarika we ni ukuuneka na indo icio thank you muno atiriri bona MD amo stajira atiriri mundu oka kwanyu amba kugia na interest ya mugunda mumwikaga atia okay mundu tuge ni thimu ahura ni tukimwera ni marahura ne ndona ndirahuru they are calling in the office na our CEO ni agugituhe namba hinda riu ringi so number 1 mundu oka office tugikwamukagira wega customer then from there ukaingira in the offices of the managers kana directors na ithuĩ tukoragwo kuo hindi ciothe o to turariria mwiroreri na customer witu haha twathi kuria office-ini noguo twikaga customer agoka tukamwerethera akamba agatutariria atiriri we arenda kia gia gwika atia ni gia gwaka gia guikara ni kia investment tukamutara kuma hau then from there customer agagitwarwo mugunda uria tuona niguo umwagiriire na ni twamutara na twaiguithaniria agathia agacagura kia acagura kia ri agacoka in the office riu kumanagia na hau ri tukambiriria riu uhoro atuika interested na kia fulani ri riu tukambiriria uhoro riu wa gwika atia process ya mugunda process iria ifatarikanaga njuge process ri ni fataraga kindu tugwita ofereta ngakiuga ni kindira offer kana ni kindira mwenderia then from there agagika search we agakiona kia kiandikitwo top care na kuria kwa migunda kirathoma okay top care kumanagia na hau ri ni tutaraga mundu nginya mafu oe niguo confirm atiriri ground ri kia giki ndonio ri
mabu-inĩ noguo kĩrathoma because it is very very important to ensure atĩ ground noguo kũhana nĩtwĩtĩkagĩria mũndũ eke maũndũ mau mothe arĩkia rĩ nĩtũmwĩtĩkagĩria ona no oke nginya na wakiri wake na tarĩu angĩoka na wakiri wake rĩ it is more advantageous tondũ nĩtũneaga wakiri wake title aikare nayo arihage tijikare na mbeca ciake tijoyage mbeca ciake ndina taito yake ina wakiri wake ndio kana wanyita riu wakiri wake niyo geka atia ukamugarurira arikia kuriha no ndu ucio ni turageria kwira many of our customers kana aigithia makageria kurora muno wathi kugura kiari tigira ni wonio taito iriku iyo ni hari process yetagwo professional undertaking ungimihuthira ri wakiri kare na taito na niyo unengere mbeca kamira thite kwi chairman ri tucokerere namba cia thimu ndo na kiorio na kuratikana raciuga na ihenya muno na ofisi cianyu cieko okay gosia jaragia na ihenya no no gokia kahora namba itu ni 0708 000 ekujokera ringi 0708 000 kana wekinye office-inĩ citũ ciĩrũirũ town handũ hetagwo Greek Towers first floor na twina office ingĩ ciĩrũai town ungicera ku kwere nitugukuhudumira asante ni ugukoretwo watwira uhoro wa Juja Juja nakuo njigua ku nikuo bedroom ya Top Care Lands kuria manjiririe na kuria matangitiganirio na kungethia atia ni Juja kuhana atia na niki kwendetwo uguo reke njuge Juja ri ni twambire tugi notice kwina potential ya gukura muno correct ya gukura muno tondu in future town ya Nairobi ri na Thika ri shira nyitanira Juja ni wega mundu akaroraga in future uria guko kuhana taru Mr Githiji teneri gwiciria tene ucio wendu akiri you know akiri wa nini no ni ngorete nginya parapara eno ya Thika Road it just one parapara mwetu itari duo ona tiga igiri ngari ndo irahituka no guo twakoria twitwiri tuceke ndo akiona no ngagukititie riu ri parapara yo ri riu igituika parapara igi igicoka igituika parapara inyanya niguo kana tiguo niguo yani gwetaga kuga kuma Thika town iria yonekaga no Juja no ni Ruiru nginya riu Nairobi now ni urakora atiriri town icio ciothe ni irathi nyitanite actually ungithie tuko drive kuma ha muthaigo tuko nginya Thika ndungimenya hari ori exactly tondu ni hanaine riu ni gukora atiriri Juja family within a very short time ni gukorwo i town nene muno na ndakwira ni we gukorwo metropolitan area nene thini wa Africa abi together njoke njugi atiriri Juja family no auga is our bedroom that is dunahitia ndio nura kutarite ndio ndio research ndikarange ka research ndio nura kutarite ndio mundu mubishanaga nake gwakinya ni Juja exactly yes riu ri Juja farm ona kana kalini gatui ndigwiciria kwe mundu toi Top Care Juja farm correct and if there is any evidence ndio no ngethi interview ri ni uragia atiriri rehe marwa maria kundwana ruta wira andu othe no tumere atiriri nginya ria marathi Joska mangithie Juja farm kou nikuo our letter of recommendation yani kuria marwa mangikorwo atiriri no mathomwo CV yanyu ria nene CV ito ye Juja farm na tite turamiuga ni andu a Juja farm na ndiari oguo ri I know andu a Juja farm ni marakatia correct ni marajigua and that is the truth na ni rakura ndregwa mundu tari mundu wagurite face ya mbere kia akigura mukianjiriria ri uria mwamwenderie na uria kiraima tha ici tuganurita mbeca cigana uguo ni kirathi gicenjetie tari kuri cia twendagia 395 no anyita o hau twendagia 395 ri haha ngito ni twagurire mugunda ungiri riu no twagurire uri iguru koguo uyu ungi urauma 895 kuko mundu wagurite 395 tha ici no endie hakuhi 895 no endie 895 tondu riri migunda ni ikite atia ni nyogerekete thogora asante haya kiria ingienda kugwita ri uhoro wa kiria ri wa Juja farm kana you know no gwete atiriri genuinity niyo imataga muno thini wa uguri wa migunda tondu riri tariu tondu ni twikite projects nyingi muno Juja farm ri gutire customer ono omwe witu urwagia na any problem that's very important are we together yes gutire na tuthiete tukiimprove aga na no gwete hatiriri
taru Juja Farm ni turi na cia 50 by 100 koguo mundu urenda kia Juja Farm kia 50 by 100 turi na kio abi together kiu kirakinya kiru kia Juja Farm kiu ri taru kuri irari njira kuma 595 ginyagia 1.295 that's 1.3 ni turaiguithania koguo na mundu urenda space nene ya kuikara ri Juja Farm ri turi na kia 50 by 100 turi na ingizia 40 by 90 tareke njuke kuria CEO njuri atiriri koguo na mundu ngenda kuinthanirio mwena cia kuinthaniria mundu kuringana na ndagwa chairman iga uguo niguo uguo chairman arauga niguo cia twina cia 40 by 80 na cia 50 by 100 no ekunjamba njokere namba ringi ni 0708 000 999 itanoka kiuria kiu giaku Mr Njoroge ngwamba kuga ati he migunda ingi turari hatugitanira ya Joska phase 18 19 na taito cio already ne nyumu ciothe ciho ciiridi koguo ona undu uria tukwendaga muno gutangathira customer ni ati icon ni ugurite na Top Care any plot icon ni ugurite na Top Care ukaoe title deed yaku nitugerete ithu muno itu nitugeretie nginya gustwara mashinani no njire customer to ni nyingi muno tutihota guthiuruka bururi wothe to nitoro ni andu meri Doreti age megithumu age memo batha title ici ni magire ofici-ini njokia kiuria kiu giaku Mr Njoroge mundu ngenda kunyitaniria ciari cieho Mr Njoroge koguo no uke akorenda space nene kana cia ci hamwe no uke tukunyitithaniria cia no undu uria twiko tukikate muno Mr Njoroge turoraga muno ni twamba kuyuria atiriri niki customer arenda na biashara yothe ukiruta ona uri ranjera uria nani arutaga biashara ona ikonika kiothi kiwendagia kana gatuka no nginya we uria atiriri customer arenda atia taru ithe no twarekirie kumenya atiriri customer arenda title yume na ihenya koguo ungika mugaru woguo customer ndarenda oguo customer arenda handu hena mai tugekira mai customer arenda mugunda muirige nigetha akamenya hake ni ha koguo migunda na mwena yo ri ni moka mwambite guthikiriria customer kiria arenda ona mutari muragura ona tutari turagura na nikyo ndauga atiriri tau ndirakat across biashara ciothe no nginya uria mwene biashara eyuria atiriri customer arenda atia very good tondu weka uria urenda customer mutingiguithania thank you tareke njuke kwi mundu gwitwo Amos wanjira mwina migunda iyo muthea aratariria kuria kundu gwitwo Juja Farm Juja Farm ri ni ndirigwa nginya niraguciriria andu ethi ni young people taruna ndirakora ngona we young people nikiratuma andu ethi moke Juja number 1 otoguo chairman yagitariria Juja Farm ni one of the areas irakura na ihenya muno na tariu njuge atiriri tondu ni agweta tariu kuria Joska ni kurakwo andu courage twi Juja Farm Juja Farm hiriria twaingiraga ri Lamidi akinyite Juja Farm town na ni hota riu heci atwendagia 495,000 kia kiu twendagia 495 ri thaici ugakora ni gikinyite 1.6 million na giakinyirio rimwe riria bara yekire atia yakurire so ri Juja Farm ri tariu kuria turendia 690 uguo ri kura attract andu ethi na njira iriku ni ndu andu ayethi ri ni mararora rucio ngakaha ngaikaraha mundu rathukuma tubeca twake na ithuĩ tugaga atiriri gutire mbeca nini bata no uria ungika atia ugucihuthira koguo ri we urona urathukuma na we mundu munini na ni urona tubeca no gwa advice atiriri ukagwa Top Care igithia na kia giaku na tuga ithuĩ tugicagura migunda ri tucagura kundu kurakura na ihenya and after a very short period of time in the near future ni gukorwo ukirealize atikia kiu niki anite interest na gukorwo kundu kuu ni ko appreciate to ndake makati CEO ati mwarikia mwarikia kwendia face ya kaigana ona kuku barabara ya kwaramio na aje gutuika nduo ona tikindu mura anticipate ni andu maingi han thirikari ona ndiri na choice kiria twekaga Mr Njoroge ri kundu ngukwirite tari kundu guothe turathi kugura migo nikio waigua twathi kundu twaingira Juja Farm ugekirwo rami twathi Joska kwendia ugekirwo ndu college kundu twekaga research ndito muno tari ni twambaga tukumenya atiriri ni ku thirikari next yorotete tukamenya atiriri thirikari yorotete Joska gwikira kagundo road ndu college iyo tugathi kuo mbere thirikari yorotete Juja gwikira rami tugathi kuo mbere niko kugita atiriri ungithi mbere ya maendeleo we ni maendeleo mau we wagura ri nitakumendia ukamendia ekunjike atiriri ekunjokere namba ya thimu ringi 0708
0700999 0708 ciuria icio ingĩ nyingĩ cikũrĩrio mwana ũrĩa. Chairman, he maũndũ ndĩrona ma kambuni ĩno yanyu ya Top Care Lands. Ũranjĩra ũhoro wa kwĩhokeka na kwendia kĩndũ mũndũ atĩ ndagakorwo akĩaga toro atĩ gataitũ gake karĩa enako nĩ kĩndũ genuine. Kũringana na ndathikĩrĩria mũracira. Exactly. Yeah. Ta rĩu rĩ kũrĩ andũ makoragwo me fearful kũgũra mũgũnda. Rĩu andũ nĩ magĩire guoya mũno wa kũgũra mũgũnda. Na nĩguo tondũ nĩ ũigua story andũ nĩ matunyirwo, andũ nĩ menderio double location, andũ nĩ you know maũndũ ta macio ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda. Ũrĩa niĩ hakwa ingiuga nĩ rĩrĩ, woka gwitũ Top Care nĩ gũkora atĩrĩrĩ, o care kĩna title ta ũrĩa our MD akũgwetaga. Nĩ tũraiguithania. Koguo rĩ, wona woka rĩ, tũtirakwenderia mũgũnda wĩ wothe, no kĩa kĩu wacagũra rĩ, nĩ ũkuoya title yakĩo na ona ũtarĩhĩte ona nduru. We have hari ũndũ tũrathiĩ tukuga atĩrĩ, ona ũtarĩhĩte mbeca rĩ, no twambe ona tũkũgarũrĩre nĩgetha guoya ũrĩa wĩke atĩa ũthire. Koguo tũreta mũndũ wothe ndagĩka ĩno wĩna guoya wa kũgũra mũgũnda. Ona nĩ kaba oke tu atũthikĩrĩrie. Ona korwo mũthikĩrĩria witũ mwende wĩna guoya hau, ndũkaigue guoya ũcio ugirie kĩrĩa ũgie kĩndũ. Yeah. Tarĩu for example rĩ, tareke ngwete kaũndũ kamwe Mr. Njoroge. Ũngĩthiĩ tarĩu itũra fulani rĩ, tarĩu we umĩte kũ? Gwitũ nĩ Gĩthũngũri kĩa Wairera. Kĩa Wairera. Ĩni. Haya andũ a Gĩthũngũri kĩa Wairera ndamageithia. Haya umĩte Gĩthũngũri. Yeah. Gĩthũngũri kũrĩ andũ marĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Rĩngĩ niĩ no thiĩ kũu tũgĩcera nawe nguthwo thimũ. Nĩ tũraiguithania. No andũ othe a Gĩthũngũri ti aici. Ati andũ othe a Gĩthũngũri ti kĩ? Ti aici. Tarĩu kũrĩ andũ maugaga kambuni ciothe cia mĩgũnda nĩ ta ici, nĩ ta mĩkora. Ona korwo nĩ ũreciria nĩ ta mĩkora rĩ, ndũke gwitũ. Waigua wathikĩrĩria waigua ndũnakenio nĩ ũhoro witũ rĩ, you are free. No nĩ hinya mũno kũringana na ũrĩa wandarĩria ndaigua nginya CEO agĩtarĩria mũndũ oke kwanyu ainduke moko matheri kũringana na CEO ndaigua agĩtarĩria rĩ mũndũ kwĩnjĩra kwanyu atĩrĩrĩ Mr. Njoroge. Tarĩu ngugĩte atĩrĩrĩ, tarĩu customer oka gwitũ rĩ, tũtindaga ambe athi mũgũnda, okaga ithuĩ agatuona. Ũndũ wa mbere nĩ gũtuona, tũmwĩre atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ tũramũtwara rĩ, ithuĩ tũrutĩte kũ tondũ tũrenda kũmwenderia, tũrutĩte kũ tondũ ndenda we nĩ woka kũgũra ngũne rĩ, niĩ ndutĩte kũ mũgũnda ũcio rĩ, documentation cikinyĩte ha, ngakũhe title rĩ. Icio nĩ ciũria mũgũri abatiĩ kwĩyũria mbere. Na he kaũndũ kangĩ ngwenda kuongerera Mr. Njoroge tondũ ndona mathaa ti mega. Mweri ũyũ nĩ mweri wa Valentine. Ndikana nĩrarikana ũguo au Mr. Njoroge. No ithuĩ tondũ wa Catholic twakorwo tũkĩrora ũhoro wa gatatũ ka mũhu. Nĩ twenda kuga atĩrĩrĩ, twĩna offer twĩnayo nĩ ũndũ wa Valentine ya Juja na Joska, nĩ mweri wa wendo, tondũ nĩ tũrenda andũ aingĩ mũno ma gift arĩa mendete share. Tarĩu Njoroge ũngĩhe mũndũ ũrĩa wendete care, kĩndũ kĩu ndakarigane no tene. Koguo andũ akũhe mũndũ mahũa ndĩmũhe gabũroti. Ũngĩhota ũmũhe gabũroti kau nĩ ka appreciate. No ngĩmũhe ngari, ũngĩmũhe ihũa, ũngĩmũhe indo icio ciothe rĩ nĩ kũ depreciate. Koguo rĩ, tarĩu mũgũnda ũyũ twendia 690 nĩ kũgũithia tũragũithirie thogora. Tũragũithirie 20,000 oroka 690. Joska rĩ o taguo. Koguo nĩ tũgũithĩtie twĩna offer ya 20,000, mũndũ ũrĩa ũgũka mweri ũyũ wa wendo nĩ tũgũithĩtie thogora na 20,000. Koguo ũrabatara tu o hũre thimũ ĩno 0708 000 ithuĩ enyewe tuma haha nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũndũ hudumia ofici-inĩ. Ndona Musta he ũndũ ũrenda kuongerera. Yes, ngwendeka kuga atĩrĩrĩ. Yes. Mwĩroreri kana mũthikĩrĩria witũ kana customer witũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atuona ũũ tũrĩ atatũ na tũkĩyumĩria maita maingĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twĩyumĩrie rĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu wa gwĩta genuinity. Atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũrĩte mũgũnda ũrĩkũ ũcio tũrakwenderia, tũkamenya maũndũ maguo mothe, tũkaũtwara process ciothe. Koguo rĩrĩa watuona haha rĩ, tũrarũgamĩrĩra genuinity na toguo abachiamani auga. Tarĩu tũhotete gũikara Juja farm mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte. Nĩ gũkorwo we have a good reputation. Nĩtũngĩorire tondũ nĩ kũngĩrĩkanaga andũ acio tiega. But now we have a good reputation. Gwĩkara kũrĩa uge ciugo cia mũico. Tondũ tũrĩkĩtie. Okay, thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũtũ host. Njokerie Inoro TV ngatho na Royal Media
nĩ ũndũ wa gũtũhe a chance ya gũgĩũka gũkũ then tũgĩkoretwo tũkĩ-advertise gũkũ for a very long time na tũgagĩcokia ngatho. So niĩ ngũgeithia all our staffs me kũrĩa Ruiru magĩcugurikĩra customer nyambĩtie na Grace, Mr. Maina and all the other staffs, Ngai amwĩke wega. Then my pastor Gatito nĩ akũnjĩrĩte nĩ arerorera, Ngai amũrathime. Asante. Thank you muno. Reke ngarũre ũmũthĩ ndenda ndĩkie na CEO nĩgetha nĩ ũndũ wa gũtũrikania namba. Chairman, ũgĩtiriha. Ngĩtiriha no njuge atĩrĩrĩ. Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũgĩte raithi gwata mũno woka gwitũ Top Care nĩ tũhũthĩtie na mũndũ angĩũka in fact niĩ nĩ ngoragwo ndĩ kũu with our team tukageria o ũrĩa tũkũhota nginya tũtigĩrĩre atĩ mũndũ ũcio agũra kĩndũ genuine. Tarĩu kũu Juja Farm nĩ twenderia andũ aingĩ mũno and they are true witnesses that gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na title. Na he kaũndũ ndĩrenda kũgweta ndiũkani our CEO kũgwetete akauga atĩrĩrĩ twĩna title nyingĩ mũno cirĩ ofici-inĩ. Koguo no njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩte title yake nĩ ageria agĩre tondũ kwĩna title nyingĩ mũno irabatara kuoywo nĩgetha andũ maikare na title ciao. Nĩguo. Ũguo nĩguo ingĩenda kũgweta. Gĩtirihe rĩu. Njoke gĩtirihe na kuga nĩ ndĩracokeria ngatho Inooro TV toguo aba MD agweta nĩ tũkoretwo gũkũ for more than 4 years every day na turakena nĩ ũndũ wa support yanyu na korwo tũtikorwo tũrĩ genuine ona hihi tũngĩarĩire advertisement tucoka tũkĩatia tucoke tũre but we are a combined team na wichere our customers a good year mwaka mwega na ndĩmere atĩrĩrĩ ona korwo noguo kũratuĩka kwĩna moritũ ma kĩmũtũrĩre rĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ kwĩ Ngai matu-inĩ na matikambure thirikari nĩ mahoere thirikari nĩ mahoere bũrũri tondũ ũngĩ point mũndũ Ngai ndangĩkũrathima but when you point at God Ngai nĩwe ũgũtũma andũ magĩe mbeca mĩhuko nĩ wanyita tondũ tene Aisiraeli nĩ macũthagĩrĩria andũ makarega gũtuĩka blessed. So ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkĩenda kũgeithia nĩ kũgeithia my wife nĩ arakĩndĩrorera our children na ndirĩ no ũndũ ũngĩ tiga kũmawishera the best na pastor wa kũrĩa FGCK Mr. Gathogo nake no ndĩrakĩmũgeithia na arĩa othe maragĩtũthikĩrĩria na rita rĩrĩ ngwamũra mũndũ ũgwĩtwo Francis Kaiga my oldest brother nĩ ndĩramũgeithia no ũrĩa mũnini tũrĩ aingĩ mũno ũrĩa mũnini etagwo Gĩtonga nake nĩ ndamũgeithia etagwo Thomas Gĩtonga. Thank you very much. Chairman gũtirĩte hĩndĩ ya thigũkũ mũndũ ĩno ya Valentine mũndũ agakĩhe mũndũ gaburoti ngwĩciana nyina wa ndĩrĩ ũkũmũhe gaburoti geta thigũkũ ya Valentine. Haya he kanyamũ ndĩmũigĩire we wega. Thank you for seeing you. Okay ngĩrĩkĩrĩria yes ni ngũrĩkĩrĩria na namba ya thimũ njoke ngeithi kidogo na ihenya namba itũ nĩ 0708 00009 twarĩkia tũgũthiĩ ofici-inĩ citũ cia Rwai na Ruiru na kũu nĩkuo tũgũkorwo tũkĩhudumĩra customer. Koguo wahũra namba ĩyo ithuĩ enyewe nĩ tũgũkorwo kũu na ũndũ ũngĩ wa mũico biũ kũrĩ andũ angĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe wĩna chama niĩ mwenyewe nĩ njũkaga kĩama-inĩ ngamwarĩria tũkamenya tũkũ invest na njĩra ihana atĩa. Koguo ona kwa mwe chama no mũtũhũrĩre thimũ ĩyo mũtwĩte nĩtũthiaga bũrũri wothe harĩa hothe mũrĩ na tũkaria na kĩama. Koguo wahũra namba ĩyo nĩ tũgũgũteithia. Ngĩrĩkĩrĩria no ngeithie mũtumia wakwa etagwo Grace na ngeithie baba etagwo Gĩcane na baba ũngĩ wakwa etagwo Mwangi ekũrĩa Kanorero na nĩ twakena mũno na gũtũhost Mr. Njoroge na mũtinde wega. Na niĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ makĩria gũcagũra Inooro TV nĩkuo mũrĩũkaga gũtangathithia na kũmenyeria andũ indo iria mwĩna cio. Tũtiaga ũndũ ũcio tarĩ oro ũguo tondũ rĩrĩa mwatangathia na inyuĩ na ithuĩ tũgakĩona na ithuĩ kamũcara tũtiaga ũguo tũkamũhoera wĩra ũcio othe mũraruta wa kwendia tondũ mũrendi indo genuine mwendie na mũno na inyuĩ mũthereme na ithuĩ tũthereme twĩ hamwe. Asante. Acio maima andũ directors a kambuni ya Top Care Lands Kenya nĩo tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ tuma no memerekia mũrĩhĩre nĩ makũhe namba ya thimũ nĩgetha waranĩrie nao tondũ maũndũ mothe ciũria ciothe ũndũmagĩra ndingĩhota gũciũria ciothe no tũgũkũrehera nĩgetha ũgakĩmenya kũrĩa indo ikĩrĩ. Thutha wa kahinda gatarĩ coho tũrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Rware kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kamau akang'ethe megũkorwo na Simba ndagweta Simba nĩ mwamenya Simba no thutha wa kahinda gatarĩ coho.